na kuina hymn number Doria ngoro yakwa Doria ngoro yakwa agicoka agita mundu murume akieja Samsoni ciohe iria mugwanja cia njuĩrĩ. Thutha ũcio Delila akĩambĩrĩria kũmũthĩnia na gũkorwo nĩorĩtwo nĩ hinya. Praise and worship. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Salimia jirani yako, umkaribishe kwa nyumba ya Bwana. Nitakusalimia. Hallelujah. Tutaendelea kumsifu Bwana maana ni mkuu na anastahili. Tusema nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Amen. Kweli amekuona wewe? Yes, ameniona. Twende kazi. Nitamwimbia Yahweh kwa kuwa yeye
tũgũcokeria ngatho nĩ kũmenya nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ wiki ng'ima ĩthirĩte. Ngai ũgatũmenyerera, angĩ magathiĩ na ngari na ũgacoka kũmacokia mĩciĩ-inĩ yao. Ngai mahinda maya mũthamaki wa matu-inĩ tũkinyithĩtie magũrũ maitũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩtigithũkanĩtio na ciikaro iria ingĩ. Ngai tũkĩũka mũthamaki wa matu-inĩ tũhehenjekete ngoro citũ nĩgetha ũtũiguĩre tha Mwathani, na nĩgetha ũringwo nĩ tha ciaku wa kĩrĩkanĩro ũtũcũthĩrĩrie Mwathani, nĩ tondũ tũkire twĩrĩgĩrĩire kuonekanĩrwo nĩwe Ngai. O mũndũ wothe ũingĩrĩte na mũrango ũrĩa Ngai ena kĩrĩa ũkire kũiyĩra haha mũthamaki wa matu-inĩ, tũma tũkuone tũgĩthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Ngai wega waku mũthamaki ũtwaranage na ithuĩ hĩndĩ ciothe Jehova. Kĩrĩkanĩro ihinda rĩrĩ tũkĩambĩrĩria Ngai ithe witũ service ĩno ya kerĩ mũthamaki wa matu-inĩ, twagwĩta ũtuĩke wa gũtwarana na ithuĩ, kwambĩrĩria na ithuĩ Ngai gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro kĩega Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa wega waku Ngai, nĩ tũkuonete maũndũ-inĩ maingĩ mũthamaki wa matu-inĩ, nĩ tũkuonete igũrũ rĩa ciana citũ Ngai, nĩ tũkuonete igũrũ rĩa mĩciĩ itũ mũthamaki mwega, nĩ tũkuonete igũrũ rĩa andũ arĩa maragũtungatĩra Ngai. Thengiũ mũthamaki, amũkĩra ngumo na rũgoci, nĩ tũreneana harĩ we mũthamaki mwega, tũkinyithĩtie magũrũ maitũ haha hetanĩtio nawe Ngai. Tũkĩte nĩgetha mũthamaki wakwa tũkũgathe, ona tũkũmathe mũthamaki wa matu-inĩ, tũkĩinũka mĩciĩ itũ Ngai, tũkue irathimo no ti kĩrumi Jehova. Thengiũ Ngai ithe witũ nĩ tondũ we nĩ ũtwĩkĩte maũndũ ma magegania nginya mahinda maya Ngai, ũturĩirie mbura tũkamĩona bũrũri witũ. Nĩ thengiũ Ngai ithe witũ ona nĩ gũtũiga bũrũri wĩna thayũ. Nĩ wega mũthamaki ona nĩ gũtũhe bamĩrĩ Mwathani. Ngai ithe witũ andũ arĩa tũcitanĩtio nao ona arĩa tũciaranĩirwo nao Ngai, twamaneana kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, marotuĩka gũkwenda mũthamaki wa matu-inĩ, marotuĩka gwĩtanio nawe Ngai. Mũthamaki nĩ twoka nĩ ũndũ wa ciana citũ Jehova, makinyĩria wega waku Jesu witũ, arĩa me gĩikaro gĩkĩ Ngai, na arĩa me kũraihu kana arĩa me haha Mwathani Ngai ithe witũ, na arĩa me macukuru matahingĩte, makinyĩria wega waku o mũndũ rita rĩake Ngai, mamenyagĩrĩra rĩrĩa marathi na magĩcoka Jehova. Thengiũ tondũ nĩ ũraringirwo nĩ tha Ngai ithe witũ, ũratũinũkĩria ciana ciĩna thayũ waku Mwathani, ona rĩrĩa marahingaga thukuru Ngai, nĩ ũramamenyereire na marakinya mĩciĩ o wega Ngai. Amũkĩra ngumo na rũgoci nĩ tondũ nĩ cikwagĩrĩire Ngai. Thengiũ mũthamaki nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe me mbere ya aciari Ngai, we wĩ hamwe namo na nĩ ũkũmaigua Mwathani. Thengiũ tondũ mabataro maitũ nĩ ũmoĩ ona tũtakwĩrĩte Ngai, no gũkũririkania tũkũririkanagia kaingĩ Jehova, tondũ waigire tũkage maita maingĩ kũrĩ we Ngai, tũgagũthaithaga na nĩ ũrĩthaithĩkaga Jehova wa matu-inĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ Jehova. Thengiũ nĩ kĩheo kĩa muoyo nĩ gũkorwo twĩ muoyo ihinda rĩrĩ Ngai, ti ũndũ wa gũgwĩka maũndũ mega ona maũndũ ma kũgocithia mũno Mwathani, no nĩ tha ciaku itũkinyĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ wa tũringaringa twacoka kwarahũka Ngai, twakorwo twĩ muoyo mũthamaki wa matu-inĩ, na kwĩna andũ Mwathani marakomire na matinokĩra, kwĩna andũ maima mabarabara-inĩ matinakinya kũrĩa megũthiaga, no ithuĩ twĩ muoyo Mwathani, reke tũkũgoce na tũkwambararie Jehova, tũkĩmenyaga ti ũndũ mwega tũgwĩkĩte nĩgetha tũkorwo twĩ muoyo Mwathani, no nĩ tha ciaku itũkinyĩrĩire Ngai, ũgatũcagũra gatagatĩ ka andũ aingĩ Jehova, ũrogocwo na ũrwambarario mũthamaki wa matu-inĩ. Nĩ tweneana Mwathani harĩ we Ngai, twaneana kanitha ũyũ moko-inĩ maku Jehova, o we ũiguaga tha Mwathani, ũrotũiguĩra tha Jehova wa matu-inĩ, nĩ gũkorwo tũngiuga tũtirĩ ahia Mwathani, nĩ kũhenania ibuku rĩaku rĩngĩkorwo ikĩhenania. Thengiũ mũthamaki tondũ nĩ ũgũtũiguĩra tha, thengiũ mũthamaki tondũ tũkire gũkũmatha na nĩ tũgũkuona Ngai. Thengiũ mũthamaki nĩ elders a kanitha ũyũ Jehova, twamaneana na kũrĩ we ũtuĩke wa kũmekaga maũndũ mega. Ririkana mĩciĩ yao Ngai, ũmĩrathime na ũmĩke
wega ririkana andũ ao Mwathani ririkana arĩa othe mwetanĩtio nao Ngai ona ciana ciao Mũthamaki wa matu-inĩ ũtuĩke wa kũmekaga wega na kũmakinyĩria wega waku Ngai Baba wa matu-inĩ ririkana andũ othe mararindika Ithe witũ ona service ĩno Mũthamaki wa matu-inĩ maririkane no meke wega Jehova wa matu-inĩ kĩrĩkanĩro nĩ twaneana deacons othe a kanitha ũyũ Ngai ũromaiguĩra tha no monie njĩra nĩ tondũ wa monia noguo mangĩmenya ha gũkinya Ngai thengio Jehova nĩ reverend witũ Jehova wa matu-inĩ twamũnena na kũrĩ we ũiguaga tha ciaku Ngai ũmũkinyĩrie wega waku o harĩ arĩ Jehova ũmũkinyĩrie wega waku na family yake Ngai thengio Mũthamaki nĩ athuri a kanitha ũyũ Jesu ũromeka wega na anake Ngai the witũ ririkana airĩtu na atumia a kanitha ũyũ Jehova meke wega Jehova wa matu-inĩ hamwe na twana tũnini Ngai Mwathani tweiga moko-inĩ maku nĩ tondũ twaikara harĩ we nĩho henyuo no rĩo Mwathani wa matu-inĩ tweiga harĩ we nĩ tondũ we nĩwe ũiguaga tha Mwathani we nĩwe ũgũtuonereria njĩra ya kũgera Ngai nĩ tondũ tweyonie njĩra tũtingĩthiĩ kũnene nĩtwaneana Mũthamaki mũheani wa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ ũromũiguĩra tha ciaku Ngai the witũ ũrotũma arie o ndeto iria Ngai ũmũtũmĩte kwaria Jehova Ngai the witũ kiugo gĩaku gĩtiũkaga bure Mwathani no nĩ kĩrĩ na arĩa kĩreheirwo nĩgetha tũrĩe na tũnyue Mwathani Ngai the witũ tũkĩinũka reke tũkorwo tũgaĩirwo na tũkahũna Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gũtonya ngoro-inĩ citũ Mwathani wa matu-inĩ thengio Ngai nĩ ũkũmũrathima na nĩ ũkũmwĩka wega nĩgetha akoragwo nginya na nyingĩ o mũthenya Ngai the witũ nĩ tũreiga maũndũ mothe moko-inĩ maku twaneana maũndũ maitũ mothe Ngai the witũ megiĩ kanitha ũyũ Jehova ũtuĩke wa gũka na gwĩka wega Mũthamaki wa matu-inĩ rikwo nĩ tha ciaku Ngai nĩ tondũ nĩ waiguagĩra ciana cia Isiraeli tha ũkamohera mehia wa kĩrĩkanĩro ĩtĩkĩra gũtuohera mehia maitũ Ngai mehia ma aciari aitũ mehia ma agu Jehova nĩmo tũrahera mahinda maya Ngai mehia ma ciana citũ Jehova ũretĩkĩra gũtũiguĩra tha Mũthamaki ũretĩkĩra gũtũririkana Ngai ũretĩkĩra gũtũthambia na thakame ya Mwathani Jesu Kristo mahinda maya ona tũtariganĩirwo atĩ Ngai the witũ nĩ tũrarĩ na ihinda rĩa kũririkana gũkua na kũriũka gwaku Mwathani ĩtĩkĩra kũriũka ngoro-inĩ citũ Mũthamaki mwega ĩtĩkĩra kũriũka maũndũ-inĩ maitũ Ngai ĩtĩkĩra kũriũka biacara-inĩ citũ ĩtĩkĩra kũriũka bũrũri ũyũ Mwathani ona nĩgetha ũrathime no wĩke wega nĩ wega Mũthamaki nĩ tondũ ũtũhete atongoria thengio Mũthamaki nĩ tondũ nĩ watũheire acio wacagũrire o acio watũmire tũmacagũre Ngai na magĩikarĩra itĩ tuĩka wa kũmakinyĩria wega waku Ngai monagĩrĩrie njĩra nĩ tondũ wa monia Jehova matingĩtuĩka gũgũithia bũrũri Mwathani no nĩ marĩonekanaga Ngai mena hinya ona mena ũcamba wa gũtongoria bũrũri ũyũ Baba thengio Ngai the witũ tondũ weka ũguo nĩ ngumo na rogoci-inĩ ciaku Mwathani nĩ tweiga harĩ we Mũthamaki wa matu-inĩ tũkĩregana na waganu wothe wa thĩ ĩno Mũthamaki rĩa ciana citũ Ngai Mũthamaki wa matu-inĩ ona gũkũ tũraikara thĩka Jehova wa matu-inĩ wa gũcũthĩrĩria nĩ ũraigua ũru Mwathani nĩ tondũ nĩ kũhanĩte magigi moru Ngai ũkaringwo nĩ tha Mũrungu mwega ũmakinyĩrie wega waku no marutũrũre kuo Jehova ũtuĩke wa kũhonokia ciana icio Ngai na nĩgetha igũtungatagĩre na ikwendage Mwathani thengio nĩ tondũ kiugo gĩaku gĩtiũkaga tũhũ thengio Mwathani Ngai the witũ tondũ no ũgũtũhe ihinda rĩngĩ ndũgetĩkĩra gũtũnina ta Sodomu na Gomora Mwathani nĩ tũreiga harĩ we tũgĩteng'erera kũrĩ we Mwathani ithuĩ na ciana citũ Ngai tũtigatuĩke a gũthira Mwathani no tũtũre a gũtũra Mwathani harĩ we tũtũre tũgocaga rĩtwa rĩaku tũtũre twambararĩtie rĩtwa rĩaku Ngai the witũ tene na tene Mwathani nĩ tweiga harĩ we Jehova tuĩka kĩambĩrĩria kĩa service ĩno na kĩrĩkĩro Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkwambĩrĩria na ithuĩ Ngai tweiga moko-inĩ maku tũtongoria Ngai nyĩmbo cingĩinwo irokũgocithia Jehova ũretĩkĩra gũciamũkĩra Mũthamaki wa matu-inĩ Ngai the witũ kĩrĩa kĩothe Jehova mũndũ aingĩrire nakĩo harĩa ibataro rĩothe Ngai ona maũndũ mangĩ
angĩ Mwathani makoragwo hitho-inĩ mũno Jehova, we nĩ ũkoragwo moĩ Jesu. Mũndũ wothe waingĩra na mĩrango ĩrĩa Ngai ena ibataro o rĩothe Jehova, akiuma o mũthamaki nĩ ũkũmũringĩra kĩama gĩaku Ngai, nake nĩ egũkinya na igane Mwathani onete na nĩwe kwenda kũgoca. Twetia Roho waku Mũtheru wambanĩrĩrie na ithuĩ Ngai, ũtũrĩkĩrĩrie na wega waku Jehova. Nĩ twetiganĩria harĩwe tũkĩmenya Ngai nĩwe twetereire gũkũigua Ngai, nĩwe twetereire gũkuona mũthamaki mwega. Twĩnyihĩtie harĩwe Jehova, ũke ũtwambararie Jehova. Nĩ thengiũ Ngai ũromũkĩra kumana rũgoci, nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire gũkumio Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tiga we mũthamaki mwega. O we ũhingagia ciĩranĩro Ngai, o we ũringaga ciama kũrĩ arĩa magwĩtĩkĩtie. Tondu waingire ciama no morirũ itwaranaga na arĩa magwĩtĩkĩtie. Nikio andũ nĩ marigagwo ũrĩa andũ angĩ maroiga atĩ nĩ manete ciama ciaku Ngai. Nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ ciama ciringagwo nĩwe Ngai. Nĩ tũretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ tũraima kĩngetho ũyũ mũthamaki nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Twĩtĩkĩtie Ngai mũndũ wothe waingĩra na ibataro harĩa Ngai nĩ ũgũtuĩka wa kũrĩkinyĩra Ngai, nĩ ũgũtuĩka wa kũmũhingĩria ũrĩa wothe mũthamaki thĩnia meciria na ngoro Jehova. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha, thengiũ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega, thengiũ tondũ mũthamaki tiga nĩ hinya waku tũtingĩrĩho mahinda maya Ngai. Nĩ ũratũrutire ihinda rĩnene mũno rĩũru Ngai, rĩrĩa korona na ihinda rĩrĩ nĩ rĩngĩ Jehova. Nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mariganĩirwo atĩ ihinda rĩrĩ Ngai tha witũ marahihia rĩera matararĩha Ngai, marahihia rĩera na makahuũkia wega Jehova, matarĩ na kĩndũ mararĩha Mwathani, na nĩ mariganĩirwo atĩ nĩ hinya waku ũtũmĩte makorwo meriega matarĩ arwaru mĩĩrĩ yao Mwathani. Tũngiuga atĩ atiga tugĩre we wĩ Ngai, nĩ tondũ ithuĩ twĩ matigari Ngai ũrotwarana na ithuĩ mũthamaki mwega. Reke tũtuĩke matigari maku Ngai, reke twatuĩka matigari tũkũgocage na tũgũtungatĩre Jehova. Thengiũ tondũ nĩ ũgũtwĩka maũndũ ma ũtugi. Twahoya na macio manini Ngai, twĩona marĩa tũtanakwĩra Ngai, mũthĩnjĩri mũnene nĩ mekũgwetwo nĩ mũraika matu-inĩ o tondũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio ciitũ tũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twahagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Upendo, upendo, upendo wa Bwana. Upendo, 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 upendo wa Bwana. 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 Upendo, amani, amani, amani ya Bwana. Amani ya Bwana.
Mwathani arogocwo. Tumahurire ruhi wega, emaina wega. Ni kwaya ya muungano, ilikuwa muungano wa kwaya pamoja na praise in worship. Kumagia hau tugothie children's movement. Ciana ciothe ciuke ha mbere nigetha tumahoere. Ngai akumio nĩ ihinda rĩega rĩa kũhoya hamwe na ciana citũ, koguo nĩ tũramũhoya ciana ciothe iria irathiĩ magũrũ iria inyitĩtwo ona icio ingĩ tukuhĩrĩrie kĩgongona. Mko salama? Mumefurahi? Mko nyumbani ama mko shule? Mko nyumbani? Unafanya nini nyumbani? Ujui? Kukula. Tuwapigie makofi wana. Amen. Amen. Rekei tuhoe hamwe. Nĩtwagũtĩa na twakũnenehia baba mwega wa matu-inĩ nĩ tondũ ũrĩ Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩtwagũtĩa Mwathani nĩ ũndũ wa iheo iria ũtũhete, na imwe ciacio nĩ gũtũhe ciana ici Mwathani, na nĩgetha tũkũrerere kũringana na ũrĩa wendete. Na nĩkĩo kĩroko kĩega Mwathani nĩ tũrakũnenehia na tũgatĩa rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ tondũ nĩ wamamũrire na moka gĩikaro gĩaku, na nĩgetha mathome ũrĩa wendete maikare Ngai witũ. Nĩkĩo rũcinĩ rwega Mwathani nĩ tũramaiga moko-inĩ maku, tukimenya Mwathani niwe umamenyereire kuma rĩrĩa maciarirwo nginya mahinda maya makinyĩte. Ngai ukoretwo ũrĩ Ngai mĩtũrĩre-inĩ yao. Ngai mahinda ma rũcinĩ nĩ tũrakũgatha Mwathani, tukimenya Mwathani rĩu merũtha Mwathani, na nĩ kũrĩ mogwati maingĩ marĩa mamerekeire Mwathani rĩrĩa megũthaka ona rĩrĩa me mũciĩ. Turamaiga moko-inĩ mwaku Mwathani, na nĩgetha umamenyerere, umarigicĩrie na thakame yaku ya gatũrũme Mwathani. Kũrĩa makwenda kwarĩrio Ngai witũ ũromarĩria, kũrĩa makwenda gũkanio Mwathani mwega ũromakania Ngai witũ. Ithuĩ Mwathani nĩ gũkena tũkenaga ta aciari nĩ tondũ nĩ ũtũhete o Ngai witũ. Tugacokia ngatho ta aciari Mwathani nĩ tondũ nĩ ũthiĩte ũtũrathimĩte Mwathani, ũgatũhe ũgĩ wa kũmarera, ningĩ ũgatũrathima na indo itiganĩte iria marabatara thĩinĩ wa ũreri wao. Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka. Mahinda maya Mwathani mokire kanitha-inĩ yaku Mwathani, ona nĩgetha makũgoce ciana ici, makũgothe Mwathani, na ningĩ Mwathani maheo kiugo gĩaku Jesũ mwega rĩrĩa megũthiĩ irathi-inĩ ciao. Ngai witũ nĩ tũratũma Mwathani makorwo me nawe Ngai witũ. Roho waku Mwatheru ũrogio thĩinĩ wao Mwathani, na nĩgetha morutani marĩa mekũrutwo Mwathani umarute na ciugo Mwathani, na umarĩrie kũringana na ũrĩa mangĩigua Mwathani wa muoyo. Ningĩ tukaririkana arutani arĩa marutaga wĩra mũnene Mwathani, o wa kũmatara na wa kũmahe kiugo gĩaku Ngai. Nĩ tũrakena Mwathani na tũkamaiga moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmarathima ona kũmahe ciugo iria marĩaranagĩria ciana ici citũ Ngai. Kĩmeke wega Mwathani mĩciĩ-inĩ yao Mwathani, ona rĩrĩa mekumagana na magĩcoka mawĩra-inĩ mayo meke wega Ngai. Ciana ici Mwathani tũraciga moko-inĩ maku Ngai, na nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega. Arĩa nini mũno bara Mwathani, ona arĩa cirĩ mabũrũri Mwathani marĩ na mbara Ngai Mwathani wa muoyo, ona kũu nĩ twagũtũma Mwathani, na nĩgetha ũmeke wega Ngai mwega. Tũrarikĩrĩria ciana ciothe cia thĩ ĩno Mwathani moko-inĩ maku, nĩ tondũ wĩ Ngai. O rĩtwa rĩrĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Twende Sunday school. Njĩtagwo Charity Ndung'u na nĩ honokete rũcinĩ rwega.
Bwana asifiwe. Ciana ikiumaga igithie church school nĩ tũkũ-invite ũrĩa ũratwanĩrĩra manĩrĩra ma ũmũthĩ na nĩgetha oke atũmenyithie marĩa me mbere itũ. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ, geithi ũcio mũriganĩtie no mwĩre nĩ anyitĩtwo geni. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Waceke, ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani, na nĩ niĩ ngũnyitĩrĩra secretary witũ tondũ oima kuo first service no nĩ acokire athiĩ Kĩanjaũ nĩkuo arathoma second service. Ageni aitũ, andũ arĩa matũcereire, nĩ tũrenda kuona ageni arĩa me nyũmba-inĩ ya Ngai rũcinĩ rwega. Ageni tũroneka tũtirĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twamũnyita ũgeni inyuothe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai handũ-inĩ ha athuri a kanitha na mũtungatĩri, na nĩ tũramwĩra karibu sana, na ona arĩa maratwĩrorera online onao nĩ twamanyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Thanksgiving Sunday, na harĩa thutha he ushers twĩna envelopes, no woe bahasha yaku tondũ hingo ya kũheana mũhothi nĩ tũkũheana nginya bahasha cia Thanksgiving, kwoguo twĩharĩrĩrie. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ tũratongorerio nĩ praise and worship na kwaya, na gĩthomo kĩa next Sunday tũgatongorerio nĩ JPLC. Kuma deski-inĩ ya PCMF, athuri othe nĩ mararirikanio mũthenya wa ũmũthĩ after service ĩno ya kerĩ nĩ megũkorwo na fellowship kwa mũtungatĩri mũciĩ, kwoguo athuri othe mwĩharĩrie nĩgetha mũthiĩ fellowship after the second service. Kuma metha-inĩ ya Women's Guild, nĩ tũraririkanio kwĩna seminar ya airĩtu arĩa merĩga gũthiĩ through the rites of passage, ngurubu ciothe ithatũ, Deborah, Esther na Abigail. Seminar ĩno ĩgakorwo mweri 19 mweri ũyũ wena kanitha-inĩ wa high level. Airĩtu othe nginya arĩa othe me high school nĩ marorio meyandĩkithie, na kwĩyandĩkithia marĩhi-inĩ 500. Finally, no tũraririkanio nĩ Women's Guild mahoya ma fellowship ma wagatano marĩa magakorwo mweri 12 wa April, magakorwo gũkũ kanitha-inĩ at 5:30, na nĩ gũgakorwo na health talk session, na all the ladies are invited. Handũ-inĩ ha Sunday school nĩ tũgakorwo na graduation from church school to youth, that is to teens group. Boys and girls who joined Form 1 this year nĩ marorio meyandĩkithie na ũndũ wa kũihũria fomu na kwĩyandĩkithia gwĩ teacher Paris, nĩgetha the magakorwo makĩ-graduate. Handũ-inĩ ha youth, youth mena trip ya gũthiĩ Mombasa, na kanitha nĩ roria mũndũ wothe ũngĩigua no ahote gũ-support youth, tondũ ti othe marahota kũrĩha the 10,000 charges that is required. Ũngĩigua wĩ hau na nĩ ũhutĩtio na no ũhote kũrĩhĩra mũyuthi ũmwe kana erĩ, kindly nĩ tũrakũria na andũ arĩa othe mena kĩheo gĩa kũina tũthiĩ na mbere kũ join choir, na nĩgetha
tuhote gutungatira Ngai na undu wa woini witu. BSL nĩ maratũririkania atĩ no marathi na mbere kũngania donations nĩ ũndũ wa Ikalakala mission ĩrĩa ĩgakorwo mweri 23 no nĩ cenjetio magathiĩ mweri 20 na nĩ tũrorio tũthiĩ na mbere kũheana. Macio nĩmo maũndũ marĩa twĩnamo. Mwathani amũrathime. Mwathani agocwo. Rĩtwa nĩ Alice Wachira na rũcinĩ rwega nĩ honokete na ndĩ haha gũthoma kwanĩrĩra ũhoro wa gũtonyia mũtungatĩri wĩra-inĩ. Kuona atĩ Presbytery ya Thika nĩ yamenyithirio nĩ komiti ya gũtũmanwo kwa atungatĩri atĩ Reverend David Gĩtundu Kamau, mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa PCEA Kĩganjo Parish, nake agĩtĩkĩra ũguo, ona Presbytery ya Thika ĩgĩtĩkanĩria ũguo onayo. Na kuona atĩ Presbytery ĩno ya Thika nĩ onire atĩ mũtungatĩri ũcio ti Reverend David Gĩtundu Kamau ndangĩremwo nĩ wĩra wa gũtongoria parish ĩno, na ĩgĩtua atĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ ũcio mũthenya wa Kiumia mweri 21 mweri ũyũ wa kana mweri ũyũ wa 2024 thaa 3. Okorwo kwĩ mũndũ wanyu ũĩ ũndũ ũkoniĩ wĩtĩkio wake ona kana mĩikarĩre yake ũngĩgiria atonyio wĩra-inĩ wa ũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Presbytery ya Thika ĩrĩa ĩkagomana PCEA Kĩmũco Church mwaka ũyũ thaa 3 oimbũre. Na kwaga ũndũ ũngiumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto, Presbytery nĩ gathiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ wa ũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno ya Kĩganjo. Na marũa maya mandĩkĩtwo kwa watho wa Presbytery ya Thika na mekĩrĩtwo thaini nĩ mũtungatĩri JK Mwangi ũrĩa ũrĩ karani wa Presbytery, na tũramathoma ũmũthĩ mweri 7 mweri wa kana rĩrĩ ithoma rĩa mbere. Na Ngai amũrathime na arathime mũtungatĩri ũyũ agĩthiĩ gũtonyio wĩra-inĩ. Mathoma wega mũno, ona mwanĩrĩri nĩ anĩrĩra wega mũno, ona no uge nĩ gũtũraga nĩagĩrĩra. Kumagia hau tũgũthiĩ kũigua mathomo matigana kũgwatia kĩndũ. Na rũcinĩ gũgĩkĩa Jesũ agĩkorwo arũngiĩ rũtere-inĩ rũu rwa iria, nao arutwo matiamenyire Jesũ nĩwe. Nake akĩmoria atĩrĩ, ciana, mwĩna kanyamũ ga kũrĩa? Makĩmũcokeria, aca tũtirĩ. Akĩmera, ikiai rũgara mwena wa ũrĩo wa merikabu na nĩ mũkuona. Oh
ä o må thä nä honokete Kristo nä mwathani nä akä te ngoro yakwa wega na kanjiga ndä na kä rä gä kuma hä ndä ä rä ahonokirie ndirä ndaigua gå coka na thutha ona mä kuru ä ngä rika na irä ma inenehe ona kå gä o tenderå na riũa rä gå cina må twe å kaigua to ngä thira å kaigua to ngä ringä ka ndirä ndaigua gå tithia kana gå coka na thutha nä tondå nä njå å rä a wanjä tire na gä tåmi na niä ngamwä ra nä ngå mwä rekereria na nä getha hingie gä tåmi gä ake koguo ndä må honoku Kristo nä mwathani ndinona kwarå gamo ageni nona wega ndä gwete nä tondå twä rä two matu-inä marä twa nä magetanwo koguo ingä ikara ngä gwetaga kwaya gå korwo hä ndä ä yo ngoro nä ndakå rire piå matå makwa matiraigua wega å ngä kanaigua rä twa rä akwa rä å kanjä ra nä woretwo mwathani agocwo tagwo arä cinjeri wa karå ri na ndä må honoku Kristo nä mwathani thä-inä wa mathomo maitå mau twathomerwo thoma ritå rä a mbere kuma Samueli wa kerä gĩcunjĩ gĩa 11 kamũhari ka mbere nginya kainya tũrona Daudi mũthamaki na Saũlũ arĩkĩtie gũkua ũrĩa watũmaga Daudi andĩke thaburi na thaa nyingĩ mũno atĩ gweterera ndetereire Jehova o ngirĩrĩirie nĩ tondũ wa ũrĩa agirwo nĩ Saũlũ tũkakora Daudi thĩinĩ wa thaburi 27 ũrauga atĩ Jehova nĩ wotheri wakwa gwata ũhonokio wakwa ingĩgĩtigĩra u nĩ ũndũ wa ũrĩa andamirwo nĩ Saũlũ akĩenda kũmũnina nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie kwamũrwo nĩ anijaga kanitha ta ũyũ nĩ kwamba mũthingi wa ũkristiano thĩinĩ wa ngoro cia ndũrĩrĩ nyingĩ na nĩgetha imenye Kristo tondũ Kristo rĩu erekeire gũthiĩ ciake matu-inĩ ena ihinda inini tu na ihinda rĩrĩa tũrĩ korwo nĩ ũratwarana na kĩrĩkanĩro ihinda rĩrĩa tũrĩ rĩtagwo Pentecost period hĩndĩ ĩrĩa Jesu arĩkia kũriũka twĩna thikũ 50 na ihinda rĩrĩ Jesu ndatwarana na arutwo ake ta ũrĩa amenyerete atĩ nĩtũthiĩ mũrĩmo ũrĩa akiragĩrĩria akamaumĩrĩra na nĩ ũndũ wa ũguo tũkona andũ magĩte kĩĩrĩgĩrĩro na Petero ũcio arĩtwo nĩ ngaka kanitha wakwa igũrũ rĩaku rĩ akamera mũĩkĩ niĩ kandeciragia gwakwa kũhana ũũ koreciria ngara ciakwa cia gũtega na merikebu yakwa ya gũtega nĩ ndatete nĩ ndathiĩ gũtega na warĩa angĩtugaga makuo akĩmwĩra hĩyo na ithuĩ twĩ hamwe niĩ ndiũĩ kana we na niĩ twĩ ũmwe wacio arĩa maigaga atĩ ũmũthĩ ndigũthiĩ kanitha ona niĩ arũmĩrĩra na hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũu magĩtega ũtukũ mũgima matiagwatirie kĩndũ na Jesu agĩũka mamuonete maita 6 matiamũmenyire na akĩmeta wega biũ ciana mwĩna gĩa kũrĩa tondũ nĩ arona rũgara rwao rũtirĩ kĩndũ na akĩmera taikiai rũgara mwena ũrĩa ũngĩ harĩa harĩ kariko ũmwe wao nĩguo agutũkire akĩra Petero atĩrĩ na nĩ Jesu nake Petero akĩmenya ndĩ njaga no ũyũ nĩ Jesu akĩoya nguo ya igũrũ maĩ-inĩ cuguru mwathani agocwo tũgĩka maũndũ marĩa tũreka nĩ tũrĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma twĩke maũndũ macio nĩ tũrĩ muoroto wa maũndũ marĩa tũreka niĩ nawe ũmũthĩ ndiũĩ muoroto waku wa gũtũma ũke nyũmba-inĩ ya Ngai na gũtirĩ mũndũ umire gĩthaka-inĩ njega anyuaga cai kwĩna ga-TV angĩroreire no oya magũrũ aiga 1 2 ndĩrathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai muoroto waku muoroto wakwa nĩ ũrĩkũ atĩrĩrĩ o mũndũ e mũtũrĩre wake kũrĩ amwe tũigĩte thaa thĩinĩ wa mĩtwe itũ atĩ thaa cigana na cio ũtukũ nĩ njũkĩraga
we ndukanjũrie njũkĩra gwĩka atĩa, ndaiga mũndũ arĩ o mũtũrĩre wake. Na rĩu thĩinĩ wa mũtũrĩre ũcio rĩ, ũmũthĩ thaa 4 cia ũtukũ njũkĩrĩte rĩ, mbura nĩ gũkagaya muoyo ũcio wa tene na tene. Nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga gũkanona muoyo ũcio wa tene na tene, hĩndĩ ĩno twĩ thĩ ĩno tũratũra, no mũhaka tũthingate mawatho marĩa maigĩtwo. Mwarimũ no mũhaka ngĩthiĩ kĩrathi, nĩ tondũ ena muoroto mũna gũthomithia ciana ici ikahĩtũka. Ndagĩtarĩ no mũhaka ngĩthiĩ wĩra-inĩ mathaa marĩa maingĩ, okorwo ingĩraga wĩra thaa 1:30 hau, nĩgetha aruti arĩa maraire na nĩgetha mathaitĩre muoyo wa mũndũ ũyũ, nĩ tondũ nĩguo metĩirwo. Mwathani agocwo. Mũrĩmi wĩna muoroto rĩu irio nĩ hande, nĩ tondũ mbura nĩ njuru. Mũndũ ũkũhanda mweri wa gatano, we ndũrĩ mũrĩmi kana ndũrĩ na muoragwo njuĩrĩ-inĩ. Samson akĩenjwo njuĩrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa Delila amwĩtanĩire, nĩguo hĩndĩ amwĩta Samson yũkĩra, akĩĩra na hinya ũrĩa wake, no kũnyitwo anyitirwo, nĩ tondũ hinya wake nĩ wamumĩte, nĩ tondũ wa Samson kwaga kwĩmenya we arĩ ũ. Mwathani agocwo. Daudi athurĩtwo kũrũĩrĩra rũrĩrĩ rwa Isiraeli, no hĩndĩ ĩyo kĩhinda kĩu arĩ athamaki nĩo mathiaga mbara-inĩ, no handũ ha Daudi gũthiĩ mbara-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga kwĩmenya, agĩtũma arũi mbara arĩa angĩ mbara-inĩ. Nĩ wega mbara nĩ yahotanirwo, nĩ tondũ Ngai nĩ amonaga, no rĩrĩ Daudi nĩ ekire kwenda kwa Ngai handũ ha kwĩmenya athiĩ mbara-inĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo yarĩ athamaki gũthiĩ mbara-inĩ. Daudi amwĩrire gũikara mũciĩ atũme andũ aingĩ. Nĩ maita maigana twanarega gwĩka ta kwenda kwa Ngai tũgatũma andũ angĩ? Nĩ maita maigana ndanerora we wanerora ũkona ti niĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ nĩ arĩa angĩ? Nĩ maita maigana ndanaga kwĩmenya niĩ ndĩ ũ na nĩkĩ njĩtĩirwo na muoroto wakwa nĩ ũrĩkũ? Daudi akĩaga kwĩmenya. Niĩ nawe nĩ twagĩte kwĩmenya. Twagĩte kwĩmenya nĩ ũndũ wa kĩ? Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ kanitha-inĩ tũrĩ ahonoku mũno, tũrĩ athingu mũno, tũkĩrĩraga tũgĩturagia maru nĩ ũndũ wa ũrĩa tũraigua tũkuĩrĩirie Ngai, na mũthenya wa rũciũ twĩ magongona-inĩ marĩa mararutirwo ngoma. Danieli nĩ ũndũ wa kwĩmenya merwo maheo nyama, aigire we ndangĩrĩa nyama iria irutĩirwo Ngai ingĩ, iria irongoreirio Ngai ingĩ, akiuga we agacagũra kũrĩa mboga. Niĩ nawe nĩ twĩmenyete, niĩ nawe tũraingĩrĩra maũndũ marĩa matarĩ na, o marĩa maratũgucĩrĩria mehia-inĩ tũkarikĩra nĩ ũndũ wa kwaga kwĩmenya. Niĩ nawe tũkerigwo tũkaga kwĩmenya atĩrĩrĩ atĩ mwĩrĩ wakwa nĩ hekarũ ya Ngai wĩ muoyo, tũkaũiyũria na mawaganu mothe ma thĩ ĩno, atĩ gũtirĩ thaahu tũtethahĩtie naguo. Na nĩ ũndũ wa kwaga kwĩmenya rĩ tũkarehere andũ angĩ kĩrumi. Ngoda rĩa kuĩragwo tũma mbeca mwana nĩ mũrwaru thiĩte thibitarĩ, reke akamenyekagĩre. Rĩu ona agĩcoka ngo mwana ũcio ndaima mũhiũ rĩ, egũcoka akiuga atĩ ona nĩ ndawa heo, rĩu nĩ mwega, rĩu no tũhorere. Ngai arenda tũikare twĩhũgĩte. Arĩa mana teithio nĩ Ngai kũruta wĩra na gũkũ gwĩtagwo North Eastern, hĩndĩ ĩrĩa ndĩraiga kwĩhũga nĩ ũkũmenya ndĩroiga atĩa. Ndũteithĩtio nĩ Ngai gũkorwo wĩ Mandera kũruta wĩra, wĩ Wajir, na mũno acio nĩ andũ a health. Mũthigari ndakĩmakaga mũno nĩ tondũ ena hinya wake wa mũcinga, no wona nĩ mwarimũ, nĩ mũndũ wa health. Na nĩ ithuĩ thirikari tweragwo wacaina yours faithfully, gũtirĩ kũndũ ũtangĩtũmwo. Wĩ kũu ũikaraga wĩhũgĩte, tondũ no hĩndĩ yothe ũngĩtuĩka kĩimba.
Koguo mũndũ aikaraga ehũgĩte matũ me alert nĩgetha ũngĩigua hui nĩ ũyũ ũrĩa ũgũthiĩ no kũgera atĩa. Ngai arenda tũikare twĩ kũndũ ta kũu rĩu twĩcirĩirie atĩ mogwati nĩ matũthiũrũrũkĩirie tũkorwo tũikarĩte twĩhũgĩte kĩroho. Daudi ndehũgĩte, tondũ korwo Daudi nĩehũgĩte arĩkia gũcũthĩrĩria angĩarorire na kũngĩ na ndangĩathire na mbere na gũtũmana. Jusufu nĩehũgĩte hĩndĩ ĩrĩa endaga gũikio ũgwati-inĩ nĩ mũtumia wa Potifa. Amwĩrire atĩrĩrĩ, ũguo arenda ndingĩka, tondũ we wĩ mũtumia wa mũnene wakwa, ndingĩhĩtĩria mũnene wakwa na njĩhĩrie Ngai wakwa. Mwathani agocwo. Ũcio nĩ mũndũ wĩhũgĩte, na arĩ mwanake o nĩ mũthuri na atumia na ndehũgĩte, na Ngai arenda ikare ehũgĩte. Niĩ nawe nĩ twĩtĩtwo na tũkahonokio nĩ Ngai, nĩ atũhete roho nĩ tũikarĩte twĩhũgĩte, kana tũrathiĩ o tu twĩingĩrĩirie mehia-inĩ, tũrathiĩ o tu tũkĩenderea gwĩka marĩa Ngai atarenda. Arutwo a Jesũ ona akoretwo nao mĩaka 3 na akamatara, no mathire nĩ tondũ matiemenyaga, matieũĩ, matieiguĩte. Tondũ korwo nĩ meiguĩte nĩ mangĩamenyete Kristo ndarĩ arambata na no egũtumĩrĩra o ta ũrĩa aratumĩrĩire, na mabataro maitũ nĩ ekũhingia, kana nĩ egũtũhe mawatho mau mangĩgũthiĩ na mbere ta ũrĩa angĩenda. Mwathani agocwo. Matieiguĩte nĩ tondũ ona rĩrĩa Jesũ okire rĩ matigana kũmũmenya. Mũini wa rwĩmbo akaina atĩ Jesũ agĩũka ta ũmũthĩ muone agĩũka. Njũĩ kana we wamũmenya. Niĩ ndiũĩ ũngĩmũmenya nakĩ. Nĩ tondũ ũngĩũka gwakwa ũingĩre na ndũrĩ waingĩra rĩngĩ na ndirĩ ndakuona, ndikũĩ, we wĩ mũgeni. Ndiũĩ kana Jesũ angĩũka ta ũmũthĩ ũmuone agĩũka wamũmenya, nĩ tondũ nĩ wĩiguĩte. Arutwo ake makĩaga kũmũmenya nĩ tondũ matieiguĩte, na nĩ tondũ matiehũgĩte, na nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩhũga. Jesũ ũyũ araimĩrĩra andũ o hĩndĩ yothe, aya gũtumĩrĩra tũgĩtega, na noguo ekire na agĩkorera Petro enjaga. Nĩ maita maigana Jesũ witũ aratũkorera twĩ njaga nĩ ũndũ wa kũrega kwĩigua, nĩ ũndũ wa kũrega kwĩhũga, nĩ ũndũ wa kũrega kwĩmenya. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa niĩ ndĩ mũndũ wendete maũndũ maya ma ũndũire na imera. Ona ta rĩu Friday twarĩ na gũkũ Mũrang'a, na wakinya Maragũ ũgĩthiĩ ũguo, arĩa moĩ njĩra ya Mũrang'a tene, gĩthaka kĩrĩa kĩarĩ kuo nĩ gĩthaka kĩega mũno kĩa ũndũire, gĩtarĩ gĩa kũhandwo kĩndũ. Mĩcegeci, mĩtĩ ya ũndũire, mĩkũyũ, mĩhũtĩ, nginya iratina ciameraga kũu. Na wacũthĩrĩria ũkona gwĩ kũndũ kwega biũ. Rĩu tiguo gũtariĩ, ũrakora nĩ mĩbariti mĩhande na manyũmba tũthũkĩtie marĩa matũrigicĩirie biũ. Ndĩrĩa ndathiaga njĩra ĩyo mĩaka kadhaa mĩhĩtũku, ũcio warĩ ũndũ mũnene. Ũkĩrũrĩa na ndiendaga kũruta maitho mwena ũcio, nĩ tondũ ũndũ ũcio warĩ mwega mũno. Nĩ nyendete maũndũ macio, na watoka ngora ngirĩte handũ ũguo ndĩroreire, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũnyonagia Ngai mũnene mũno thĩinĩ waguo, na ngaigua kũgoca Ngai. Ona nĩ maita merĩ rĩu ngoretwo nĩ andũ erĩ makĩnjũria kaĩ ndĩna thĩna, magĩciria kaĩ gũkũ nĩ kũhong'okanu, na ti kũhong'okanu, ndĩ sawa biũ. Ongorwo wetereire gũkũ nĩ kũhong'okanu rĩ, ndĩ sawa. Rĩu no gũthiĩ gũteithia mũndũ ũngĩ, niĩ ndĩ sawa. Ndĩroreire tu. Ihinda rĩrĩ tũrĩ mbura kuma yarĩkia kura ti ihinda ithiangu biũ, na tũrarĩ thĩ theri, tĩri mũtheri. Bwana asifiwe. No ũmũthĩ ũyũ ta rĩu kwarĩte kariũa ũguo, wathiĩ wĩrorere mĩgũnda-inĩ harĩa hena mĩgũnda mĩhande, ũkuona kambeti ya ngirini yambĩrĩirie kũmera wega na ĩkaiganĩra. Mwathani agocwo.
na rĩu wĩroreire ũguo ngoria Mwathani ici irekerirwo rĩ na tũtiraririkana na nĩ imerire ngera Ngai ndũkĩrĩ mwega. Rĩu mũndũ ona ngĩarĩria ũguo agĩtuĩka concerned akĩona ta ndĩ mũrwaru na niĩ no kwĩrorera ũguo tu ngaigua ũhoro ũcio nĩ mwega biũ. Na rĩrĩa gwakwa nĩ handĩte tũmĩtĩ ũguo na nginya gũkũ kanitha-inĩ kwĩ mĩtĩ na nĩ tũrakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, nĩ ũndũ mĩtĩ nĩ mĩega na nĩ tũheaga rĩera na rĩera nĩ rĩega mũno nĩ tondũ rĩera nĩ rĩtũmaga rĩa oxygen tũigue twĩ alert twĩhũgĩte. Na kahe kamũtĩ niĩ ndiũĩ ũrĩa getagwo na Gĩkũyũ ndĩkoĩ bottle brush kũrĩa njiarĩirwo na ngakũrĩra twariganĩtie na macamba ma athũngũ, koguo ũhoro wa kuona athũngũ mbarathi mĩtĩ ndiũĩ kana nĩo mokire nayo yahandagwo harĩa hagereire na nĩ mĩtĩ rĩu koguo nĩ twamĩmenyerire ĩtagwo bottle brush. Niĩ ndiũĩ ona gũkũ kanitha nĩ kũrĩ na he ũrutaga tũhũa twa pinkish purple na he ũrutaga tũhũa twa white. Ũngĩrora bottle brush honge ciaguo ti nyũmĩrĩru na ciuma irorete na thĩ, koguo ti honge nyũmĩrĩru. Na hĩndĩ ĩrĩa ndacũthagĩrĩria ũguo ndakwĩra niĩ ndĩ mũndũ wendete nature, ona no tũthiĩ nayo wone ndatigwo thutha njũthĩrĩirie ũguo ngagega mũno nĩ ũmbi wa Jehova ngĩciria ũhoro ũcio. Na hĩndĩ ĩrĩa ndacũthĩrĩirie ngĩona tũnyoni nĩ gwakwa ngĩona tũnyoni tũroka na tũkomba karũhonge-inĩ tũkauga nao gakĩrũgama hau ũrũgamaga kĩ nĩgetha ũkerorere tondũ wathiathia hanini nĩgekũmbũka. Na hĩndĩ ĩrĩa nderoragĩra ũguo rĩ he maũndũ mokire thĩinĩ wa meciria makwa na ngĩra Ngai hiorikĩrua ũhoro ũyũ. Kanyoni kau karomba karũhonge-inĩ karũhonge gatarĩ na hinya ona hanini, no hĩndĩ ĩrĩa kombĩte karũhonge-inĩ kau kanyoni kau nĩ keiguĩte ũngĩkuhĩrĩria nĩ gathiĩ. Kanyoni kau nĩ kemenyete gakamenya ko kena ũhoti wa gũtũma gathiĩ na gakemenya atĩrĩrĩ nĩ ndigicĩirio nĩ mogwati ona nyũmbĩte hau nyũmbĩte. Kanyoni kau nĩ kehũgĩte o gakĩrĩaga tũnyamũ tũu tũngĩ tũnini twĩ kamũtĩ-inĩ kau kararĩ o gagĩcũthagĩrĩria no kona nĩ karenda kwambamba tũmathagu. Na ũhoro ũcio ũkĩngegia mũno tondũ nĩ ndaguũkĩirwo atĩrĩrĩ kanyoni gaka kareka macio mothe nĩ ũndũ atĩrĩrĩ ko nĩ karamenya kũngĩũka ũgwati na nĩkĩo kehũgĩte na nĩkĩo keiguĩte no kũmbũka na gathiĩ. Mwathani agocwo. Koguo hinya ũrĩa ũratũma gaikare karũhonge kau tũrona gatarĩ na hinya na karũhonge kau rũhuho rũngĩũka kombũragwo ũguo nĩ hinya wa mathagu mako nĩ tondũ nĩ gekũmbũka. Mwathani agocwo. Niĩ nawe hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ rũgendo rũrũ nĩgetha tũkorwo twĩiguĩte, nĩgetha tũkorwo twĩhũgĩte na nĩgetha tũkorwo twĩmenyete nĩ tũrabatara kũgĩa na hinya wa mwanya. Thĩinĩ wa Johana 1:9 kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra atĩrĩrĩ Jesu okire nĩ ũndũ wa arĩa ake no arĩa ake matigana kũmũigua, no arĩa othe mamwĩtĩkĩrire nĩ amaheire hinya gũtuĩka ciana cia Ngai. Nĩ harĩ na ũtiganu wa mũndũ wa Ngai na mwana wa Ngai. Ona ũngĩkorwo wĩ mũrata wakwa kũna ingĩgwĩkĩra o maigana ũũ, no angĩkorwo wĩ mwana wakwa gũtirĩ kĩndũ ona kĩ ingĩkũgirĩrĩria.
nĩ tondũ wĩ na igai kuma harĩ niĩ, nĩ tondũ wĩ mwana wakwa. Na ithuĩ angĩkorwo tũtũire tũkanyũmba ĩno ta andũ a Ngai, tũmenye Ngai angĩtwĩkĩra nginya haha tu, no nĩ gũgũkinya handũ twage igai thĩinĩ wa bũrũri wa igũrũ, na nĩgetha tũhote gũkorwo twĩhũgĩte na twĩiguĩte na tũkagĩa hinya, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka ciana cia Ngai, na nĩgetha tũhe hinya ũcio wa kũmbũkĩra maũru, gũikara twĩiguĩte o ta kanyoni kau karaigua hinya wako wĩ mathagu-inĩ, naguo hinya witũ nĩ Jesu Kristo. Paulo akĩandĩkĩra Ahibirania thĩinĩ wa Ahibirania 12 akaiga atĩrĩrĩ, kuona nĩ thiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ũũ, nĩ atĩa ngũgĩka nĩ ndĩyaũre marĩa mandigicĩte, marĩa mangĩgiria, na nĩkĩo Ngai atũheire kanya mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩgetha we ũtarĩ ũratuĩka mwana wa Ngai, nĩ ihinda rĩega ndũgakorwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ no tũire ũikagia mũthithũ waku akaunti-inĩ yene tondũ ndũrĩ na akaunti, nĩ tondũ wĩ mũndũ wa Ngai. Mwana nĩwe wĩ na igai, mũndũ ndarĩ na igai. Saitani ndarĩ mũndũ wake kĩhunjio nĩ kĩama, no rĩrĩ mũndũ na mwana nĩ andũ erĩ tofauti. Ndakwĩra ona angĩkorwo wĩ mũrata wakwa nginya ha, no ngwĩkĩire nginya hau, no mwana wakwa moko nĩ makũnjũre, nĩ tondũ ona ũmũthĩ ũyũ ingĩrwo mwana wakwa nĩ arabatara higo, nĩ ngũkoma gĩtanda-inĩ kĩu kĩngĩ ndutwo. No angĩkorwo wĩ mũrata wakwa, maũndũ marĩa manene ingĩka nĩ gũkũhe ciringi 2,000 hĩndĩ ya harambĩ, na nĩgetha tũmenye mau mangĩ megũthiĩ atĩa. Mwathani agocwo. Jesu aratwĩra atĩrĩrĩ, na nĩgetha tuohithanio nake rĩ no mwaka tũtuĩke ciana ciake, tũrũgame na igũrũ. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kwamũkĩra Kristo tuĩke mwana wa Ngai, ti ũtuĩke mũndũ rĩngĩ, no woe guoko na igũrũ tũkĩinithio nĩ praise, na nĩgetha tũhoe hamwe nawe, na nĩgetha ũtuĩke wa kũgai igai thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, nĩ tondũ nĩ ũkũheo hinya mwerũ wa kũhota kũũrĩra maũru, kũmbũkĩra maũru na gũikara wĩiguĩte. Nĩngwenda gũtongorio nĩwe, nĩngwenda gũtongorio nĩwe, nĩngwenda gũtongorio nĩwe, ngoro yakwa ĩhone, nĩngwenda gũtwarana na Jesu wakwa, nĩngwenda gũtwarana nawe, nĩngwenda gũtwarana nawe, ngoro yakwa ĩhone, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, ngoro yakwa ĩyone, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩyone. Tũtingĩhota kwĩhũga kuma kũrĩ mogwati marĩa maingĩ matũrigicĩirie Ngai ũtatwarana hamwe na ithuĩ, na o ikinya gwa ikinya Ngai nĩkĩo twerekereria harĩ we. Aitha ndũkanareke ona ũmwe witũ
akora ututeithie mwathani kiu tuthingataga tugakiona na ithuĩ no tukagoca rĩtwa rĩaku itheru nĩ ũndũ wa Jesu Kristo arĩ we mwathani na mũhonokia witũ twahoya. Tũhũrĩre Jesu rũhĩ wega. Ti-itherũ Ngai nĩ ithatũ, maũndũ nĩ matatũ. Twĩmenye, twĩigue, na twĩke atĩa? Na twĩhũge. Rĩu nĩ ihinda rĩaku we wĩyũrie kana nĩ ũiguĩte, kana nĩ wĩmenyete, kana nĩ wĩhũgĩte. Kiugo kĩega, Ngai akũrathime na gwĩke wega na thiĩ na mbere na gũgũtungatĩra. Rĩu mahinda maya kũgatha Ngai na indo iria atũhete, na koguo nĩ ngũria Elder Njoroge oke nĩgetha atũtongorie hau. Praise God. Hallelujah. Uko hapo, umetoa tithe, uko na tithe, nafasi yako. Welcome. Kuja kama uko na tithe, kama ushatoa, karibu tuombe pamoja. Kuhereria, we hau ni urutete tithe, wina tithe, uria twekaga mutugo witũ nĩ gũka haha mbere tũgaturia maru na ithuĩ tũkarũgama nĩgetha twĩke ũndũ ũcio wa kũ-dedicate na kũhoya nĩ ũndũ wa iheo icio. Karibuni sana tuweze kujipeana kwa Mungu. Haya, kaituhoya. Ngai witũ nĩwe tũhete hinya, ũũgĩ, ũmenyo, ona wariĩ wa maũndũ marĩa tũrutaga marĩa matũhotithagia kwĩrũgamĩrĩra, kũrũgamĩrĩra mĩciĩ itũ ona mabataro maitũ. Maũndũ mau Mwathani nĩ irathimo ciumĩte kũrĩ ũtugi waku mũnene. Na rĩu Ngai witũ nĩ tondũ aya me haha na angĩ marutĩte na thimũ maturĩtie ndu mbere yaku Ngai kuonania o ũrĩa magũtambũrĩte Ngai ta Ngai wao, na tondũ nĩ mathĩkĩte Mwathani nawe nĩ wĩranĩire thĩinĩ wa maandĩko ibuku-inĩ rĩaku itheru atĩ tũkũgerie tũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 nawe Ngai witũ tuone ũrĩa ũrĩtũririkanaga, ona ũrĩa ũgũtũhingũrĩra irathimo, ona ũrĩa ũkũmenyerera kĩrĩa gĩtigarĩte, nĩ tondũ wĩ mũtugi na waragia ũhoro wĩna hinya wa kũhingia tondũ ũrĩ Ngai. Rĩu aya Mwathani ma-dedicate mĩhothi ĩyo yao ya gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩ we, tũramarathimithia kũrĩ we nĩgetha Mwathani ũmaririkane no meke wega no matungate no ũtungate na mabataro mao mothe Mwathani kũringana na ũrĩa makwerethagĩra, kana nĩ ma mĩciĩ, kana nĩ ma mĩĩrĩ, kana nĩ ma mawĩra. We wĩ mũtugi na wĩ mwega na nĩ wĩkaga maũndũ mothe na njĩra njega. Tũrakĩhoya tũrĩ nĩ waigua rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani mũtũkĩtwo hana twetĩkia. Amen. Niulize deacons waje tuweze kuendelea na kutoa Thanksgiving. Tumeambiwa leo ni Thanksgiving na pengine wengine hatuna bahasha. Kama uko hapa una bahasha, deacons upe watu bahasha wengine, sababu ziko hapa. Somebody can take this envelopes, niwachie moja, alafu tuzipeane, alafu tupange hizi vikapu hapo. Two are enough. Wenda maudong mega
Mwathani nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega kutufikisha leo tukiwa na afya, kutupea ufahamu, tondũ ti ũndũ wa kawaida Ngai ona kwĩharĩria gũka kanitha ni kutupea ufahamu ya kwamba sisi ni watu wako na unatupenda na unatujali. Kuna wengi kweli hawajifahamu, wako katika usingizi wa kiroho, lakini sisi tunasikia kuna matumaini. Kama kunalo jambo limetulemea, nguvu zako ziko za kufunja hiyo minyororo tukawa huru. Kwa hivyo Mungu wetu, tumeshukuru sana. Tumeleta zawadi za shukrani mbele zako. Ona mihothi ĩyo ĩngĩ kũringana na ũtugi ũrĩa tũtugĩte naguo nĩ twarehe mbere yaku, nĩ tondũ nĩ tũĩ tũtarĩ na hinya waku, tũtarĩ na ũteithio waku, tũtingĩhota gũikara ithaa rĩmwe ona ndagĩka. No nĩ ũtũtugĩte na maũndũ mega. Tunaenda safari na tunarudi, tunafanya kazi na hatujeruhiwi, tukahĩtũkĩra kũndũ kwĩ mogwati na magakorwo matũgitĩirwo nĩ tha ciaku na ũtugi waku. Kwa hivyo hata sasa tunajikabidhi kwako Mungu, ya kwamba ukuwe nasi, uendele nasi, uzidi kutuzingira na nguvu zako na roho wako na damu yako, na ndipo sisi tukue kama taa ambayo inang'aa katika mahali popote tuko. Ndio wale wako gizani watamani kujua jinsi tunavyoishi katika amani na utulivu, maana unatushindania. Ũguo Ngai witũ tũretĩkia atĩ ona tukiuma gĩikaro gĩkĩ na mĩhang'o ĩrĩa tũgũkorwo nayo, ona kiumia gĩkĩ twanjĩtie ũmũthĩ, tũgũtwarana nawe na nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega na nĩ ũgũtũrathima. Nayo mĩhothi ĩno Ngai na icunjĩ ici cia gũcokia ngatho, reke ituĩke cia kũruta wĩra ũrĩa wĩ nyũmba-inĩ yaku, ona ũtungata ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa kanitha wa Presbyterian, nĩgetha Mwathani maũndũ mega ũhunjia ũkinyĩre andũ aingĩ ona arĩa me kũraihu, na ithuĩ twamũkagĩre o kĩrathimo. Gĩtũrane na ithuĩ Mwathani, gĩtuĩke wega, gĩtuĩke mũtugi wa gũtũtuga o hĩndĩ o hĩndĩ. Na tũrahoya na wĩtĩkio rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo, o we Mwathani na mũhonokia witũ, twahoya na twetĩkia. Amen. Tusimame tushiriki katika Bwana asifiwe. Amen. Nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kairĩa tũrĩkĩtie nĩmũraririkanio nĩ JPRC atĩ nĩo magakorwo magĩtongoria gĩthomo mũthenya wa Sunday, na JPRC ĩkoragwo ĩna mawakiri na magistrates, na kuoguo Sunday mũgoka mwĩharĩirie kũria ciũria iria ciothe ingĩkorwo cia kĩwatho
nĩ magakorwo merĩndĩ kũmũcokeria. Ũguo ũgoka na ciũria iria ciothe hihi wanaigua nĩ irakũritũhĩra kĩwatho, na mũthenya ũcio no magakĩmũhe maratathi mwandĩke ciũria icio. Ũguo mũgoka mwĩharĩirie kũria ciũria icio na Ngai no akamũrathima. Koguo Sunday ũgoka na mũrata na nĩgetha onake akoria kĩũria. Arũme othe tũcemanie kwa mũtungatĩri na Ngai nĩ ekũmũrathima. Niĩ ngũtongoragia citagwo Gacoka wa Chege. Nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia nĩ atwaranĩte na niĩ na nĩ ndĩmuonete mwena wakwa. So God bless you so much. Rĩu tũgũcoka tũkuoya ibuku tũcokie pastry na nĩ ngũ invite our praise and worship nĩgetha matũtongorie hau. Tũrũgame ithuothe. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Nĩwe ũngiragia guĩ ũngĩthengia hinya waku ndingĩtiga gathakame. Nĩũmanyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabara kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya tũmage wende mũno na kũiguage. Wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya tũmage wende mũno na kũiguage.